wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera na nitulikitie gukinya ihinda ria Mutamburuko wa Mohoro niguo tukorwo tugikumenyithia maundu matiganite maria magitinda makihanika bururi-ini wa Kenya. Umuthe niguo minister wa mbere gwikinya thiini wa cikaro cia bunge ekinyirie na nitugukorwo tukimenya ni atia hi maundu uria makiyumiririe gatagati-ini ka maundu mangi maria tukuhaririirie utuku uyu. Reke twambe twamukire matemo mamo. Mamwe maria tukuhaririirie Mutamburuko-ini wa Mohoro. Jikanĩrio ya mĩario gatagati ka Mohoro wa Azimio na Kenya Kwanza ĩgiĩ mĩario ya ũiguana gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra. Ambunge a Azimio magĩtetera ikinya rĩao rĩa gũcokereria mĩcemanio ya mũingĩ na kuga aruna wa kuma mwena wa thirikari nĩ maramakungĩria wara. Minister wa ugiteri wa thiini ekithure Kindiki gwikinyia giikaro-ini kia bunge gucokia ciuria thutha wa ambunge gucenjia mamwe ma mawatho niguo gwitikagiria ministers matiganite gwikinyia mbere yao na gucokia ciuria imwe kwa imwe. Ciana mugwanja cia nyina ũmwe kuma itura-ini ria Kwahaji gicigo kia ubunge gia Thubukia iria irarigitagwo thibitari-ini wa Bahati level 4 thutha wa kuria makuno mari na thumu wa ira kuheo rutha thutha wa guthaitirwo ni arigitani. Na President William Ruto kwamũra Douglas Kanja Kirishota munini wa Inspector General wa borithi gũkũ nake Bruno Isohi Cioso akĩamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa maabitha a kũrangĩra Kenya Coast Guard Service. Hatakiri undu utanganja macio no matemo ma maundu mangi maria tukuhaririirie ni tukorwo tugikunengereria na ngagikuria na gitio witikire tutwarane hamwe kuma riu nginya riria cirihanda kana nginya riria turirikia Mutamburuko wa Mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tuli na Wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambiririe Mutamburuko wa Mohoro. Minister wa ugiteri wa thiini ekithure Kindiki ni uma na ihinda iritu gutareria bunge niki giatumire kana gitumite ciiko cia uhaguku wa ugiteri wa uici wa mahiu ithie na mbere na kuongerereka rũgongo rwa bũrũri na thengia wa birigiceni iria irathi na mbere na gutafanio ni mbirarũ unyitanĩri-inĩ na borithi. Kindiki ni atindĩkirwo igũrũ rĩgiĩ njũragano iria cikoretwo cigĩkuruhanio na borithi mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni wohingũrire mũtaratara mwerũ wa gucokia ciuria thiini wa bunge ya bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe, na itĩna rĩake rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na maũndũ ngũrani mang'etheire bũrũri megiĩ ugiteri. Rĩa gĩikaro gĩkĩ ndeto ĩgiĩ wongerereku wa tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ nĩonekanire kũheo ũritũ mũnene, ambunge makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩa na wongerereku wa ũici wa mahiũ o rĩrĩa birigiceni ya kũnina ũici ũyũ iratwarithio na mbere nĩ borithi unyitanĩri-inĩ na maabitha a mbirarũ. Sisi hatuna bunduki, waziri na anaelewa. Naomba kwamba nahitaji amani. Challenge is still there. We do not want to deny that the challenge does not exist. We are doing everything possible to make sure that we have a final end of this problem. It cannot be done in a month, 2 months, 6 months, 1 year. Hamwe na ũguo ndeto ĩgiĩ njũragano iria cikoretwo cigĩkuruhanio na borithi nĩ yumĩririe ya ica ikuhĩ yarĩ nĩ mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa wĩrĩkanaga kũragwo nĩ borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũkomithia kũragwo gwa Peter Mutembei mwena wa Chuka kaunti-inĩ ya Meru, na ningĩ ona mateta ma arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio nĩ meyumĩririe. We would like to know what he is doing as a ministry in terms of policy level to improve on the efficiency and all security agencies who are involved in managing public protests, demonstrations and riots and crowd control are under very strict instructions not to use live bullets. Mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari nĩ endire gũtarĩrio nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo na ũnyihu wa maratathi ma kwandĩkithia arĩa maciarwo kana makua, na minister ugĩte atĩ nĩ kũrĩ na ũnyihu wa macini cia ũcabithia wa maratathi maya. This small matter of birth registration may look small,
but the inconveniences it gets to people and to the public at large are huge. You want to take your child to grade 1 to register for NEMIS, you need a birth certificate. You want to get a passport, you will need a birth certificate. The equipment they have and the human resource capacity does not allow them to print enough security documents, including these forms, quick enough to meet the rising demand. Hamwe na uguo mubunge uyu ni augire ati ni gukoretwo na ciiko cia atumia kuhingiririo thibitari-ini wona maheo ciana rungu rwa mubango wa Linda Mama, akenda minister gutariria gitumi niki. Tondu nirarehete motion last parliament na ukihituka wega muno thiini wa bunge no tukiuga every sub county iheo birth registration na death registration na kindu gitagwo marriage registration nikio gitagwo civil registration services. Koguo ni ona kio no kiorio thiini wa floor, koguo nikio aracokia na akiheana ihinda ria thikũ 90 kindu gitagwo rapid response initiative kana RRI materials icio ikorwo ikinyite. Minister ni ekorire haceke akiendekana gutariria kiria kigiritie ministry yake iyuki uthiri wa mitambo ya kiriu kung'ethanira na mamwe ma mathina ta maucabithio wa maratathi macio. President is telling us about digitization and the CS is telling us that he's modernizing printing. Shouldn't we then be getting this B1 form in a digital format? The government printer eri othe wake koguo akiandika marua kuu ri gukona kwina gucokaniria kuingi na of course andu makauga ni turageria muno kweherero wa maratathi ni turenda mwana ko ni aheanirwo ni aciarirwo thibitari ni aheo namba yake ino kuhuthira maisha make mothe tondu tha ici ri tureka kindu gitagwo duplication. Handu-ini ya Kameme TV ri tware yakwa ni Kimani Wangũnjiri. Ciana mũgwanja cia nyina ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa kwa Haji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thubukia iria iratangĩkagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Bahati level 4 thutha wa kũrĩa makuno mararĩ na thumu hwaĩ waira nĩ irekĩtie kũheo rũtha thutha wa gũthaitĩrwo nĩ arigitani. Kũringana na ithe wa ciana ici Frederick Kamau, ciana ici irambĩrĩirie gũtahĩka na gũturwo nĩ nda thutha wa kũrĩa makuno maya kũrĩa maratangĩkĩirwo na ihenya, ona gũtuĩka amwe nĩ marambĩrĩirie kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Waira urari munene makiria kuri Frederick Kamau hamwe na mutumia wake Hana Wanjiko thutha wa ciana ciao inyanya kuria makuno mena thumu hĩndĩ ĩmwe wao ararigitirwo na araheo rũtha kuona ndararĩ hatĩka-inĩ no wacio angĩ mũgwanja marakoma thibitarĩ-inĩ wa Bahati thutha wao kwamũkĩra ũtungata wa hi na hi mwena wa Subukia. Frederick Kamau ithe wa ciana ici agĩtarĩria uria thutha wa ciana ici irarugire makuno na kumaria maranjĩrĩria gũtahĩka na gũkaya gũturwo nĩ nda ũndũ ũrĩa ũratũmire methe ũteithio wa naihenya wa gũtangĩkĩra ciana ici. Gũtahĩka na kũrĩo nĩ nda na hana ta mũciari mwana angĩkĩrwara kana mũndũ wothe angĩrwara nĩ acaragĩrio ũteithio. Ũguo nĩ ndĩrageririe o ta ũrĩa ingĩhota gũcaria ũteithio ciana icio irakuo tondu kuma gwitũ nginya haria thibitarĩ ĩrĩ nĩ handũ haraihu, ũguo tũrahũthĩrire nduthi marakuo na maratwarwo dispensary ĩtagwo Maseno dispensary. Kuma hau nĩ marekĩirwo first aid no maratũmwo thibitarĩ ya Bahati. Kelvin Waweru ũrĩa nĩ mwana wa Kamau na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 agĩtarĩria mararĩire makuno maya matarĩ na ũmenyo mena thumu kuona ti rita rĩa mbere rĩao rĩa kũrĩa makuno maya. Jana jioni nilikuja nikaenda shamba, after kutoka shamba nikakuja nyumbani nikapata mushroom imepikwa tukakula. After kukula tukakaa 30 minutes hivyo ikaanza kutuharibikia, tukaanza kutabika. Baadaye tukatoka hapo tukakuja hosi. Mashana tu zinafanana na zenye huwa tunakula. Ziko same. On agĩkorwo marĩhi ma thibitarĩ mauma kĩhĩnga kĩnene kũrĩ Kamau ainũka na ciana ciake arĩ mũndũ mũkenu thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kuga nĩ ũkũrĩhĩra bamĩrĩ no marĩhi ma thibitarĩ. Kũringana na bũrũri ũrĩa ũikarĩte gũtirĩ na mbeca, ũguo ndĩna nditi na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũraumĩrire gabura, ũguo na ũndũ wĩkumĩra gabura mũtino, ũguo niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtuĩka atĩ ingĩtio mbeca cia kũrĩha thibitarĩ tondũ nĩ waigua nĩ ciana nyingĩ ti mwana ũmwe, ũguo rĩngĩ no nemererwo. Lucy Kenanu ũrĩa nĩwe nathi mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ agĩtarĩria. We really could not expect them to raise the amount, the hospital bill. Again, as a hospital, we are community based. We made the community. Whichever support, even if we had food, we would have given them. But of course, the hospital has
drugs. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Governor Susan Kihika makiuga nĩ mekũnyitanĩra na famĩlĩ ĩno harĩ kũmateithĩrĩria gũcokereria kuona famĩlĩ ĩno ĩna ũkĩa. After this, we are looking forward to taking them home, and also we are also very grateful for the quick response from the office of the governor, because she has taken no time to ensure that response is given, and also the disaster team, and also the hospital, because of taking the initiative, actually more so to waive the bill, because it could have actually been an upward task. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. President William Ruto nĩ amũrĩte Douglas Kanja ta mũnini wa Inspector General wa borithi kũihũria ithenya rĩrĩa rĩratigirwo nĩ Edward Mbogwa ũrĩa ũrahurũkire wĩra. Gĩturwa gĩkĩ kĩragucĩrĩirie mabithaa 30 ĩndĩ no 12 maraigĩrĩirwo kabiro na Kanja kwamũrwo ta DIG. Oho president nĩ atabanĩtie mogarũrũku mangĩ honge-inĩ itiganĩte ta ũrĩa mwandĩki witũ Mohoro aratũmenyithia. Thutha wa mĩhang'o ya kũgereka kabiro ĩrĩa yatabanirio nĩ rũhonge rwa kwandĩka na gũthũrima maabithaa borithi-inĩ kĩrĩa ciumia 2 hĩtũku, president nĩ amũrĩte Douglas Kanja ta mũnini wa mũnene wa borithi. Douglas Kanja Kĩroco araihũria gĩturwa gĩkĩ thutha wa Edward Mbogwa kũhurũka wĩra. Kanja aratungataga ta kamanda mũnene wa GSU, gĩturwa kĩrĩa amũrirwo mwaka-inĩ wa 2018. Kanja anageria kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa Inspector General wa borithi, no President Kenyatta agĩcoka kwamũra Hilary Mutyambai. Kanja anatungata ta kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kilifi, na kwamũrwo gwake gũkĩte na ũtaaramu wa makĩria ma mĩaka 20 rũhonge-inĩ rwa borithi. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa rũhonge rwa borithi, mũnini wa Inspector General athukĩirwo gũtabarĩra mĩhang'o ya rũhonge rwa borithi, gũkinyanĩria mawatho ma borithi, kwambĩka na kũramata ceceni cia borithi kaunti-inĩ ciothe 47, gũtabarĩra mĩhang'o ya mathomo ma borithi ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mĩerekera yothe ya Inspector General nĩ yathingatithio. Gĩturwa gĩa Kanja ta kamanda wa GSU rĩu gĩthukĩirwo Eliud Kipkoech Lagat. Angĩ arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ itiganĩte nĩ ũrĩa ũrarĩ kamanda wa thukuru wa mathomo ma borithi Bruno Ciosho, ũrĩa wamũrĩtwo gĩturwa-inĩ gĩa kũrũgamĩrĩra Kenya Coast Guard Service. Gĩturwa gĩa Ciosho thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo gĩkũywo nĩ Gideon Monga Nyale, ũrĩa thikũ nini ũramũrĩtwo ta director wa mĩhang'o headquarters cia Kenya Police Service Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu Ranson Lomondoni nĩ amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa borithi. Douglas Kanja egũtungata ta mũnini wa borithi wa kana kuma bũrũri wĩgwatĩre gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho mũno Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ ũrĩa magũgĩthiĩ makĩhanĩkaga na rũhonge-inĩ rũu rwa borithi, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria. No mbere ya tũikĩirie, reke nyambe ngũnengerie ndeto haha atĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 13 nĩ ũkanyitanĩra kana nyitanĩra nĩ ũrorio kũnyitanĩra na Media Max, timu ya Media Max hamwe na NCBA nĩ Fegi, kana timu ya Fegi ya NCBA igongona-inĩ rĩa kũhanda mĩtĩ rĩrĩa rĩgakorwo Kieni sub county kaunti-inĩ ĩrĩa ya Nyeri kuma thaa 3 rũcinĩ, na igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra ceceni ya Kameme TV. NCPBA manyitanĩire na Kieni Climate Initiative na WWF Kenya kũhanda mĩtĩ 110,000 nĩguo kũgacĩrithia Kieni kana kaunti nini ya Kieni. Ũhoro makĩria no wandĩke email kũrĩ citizenship@ncpba kana citizenship@ncpbagroup.com. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 #.
Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na Star Times Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? It's a finish! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na Star Times. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on Star Times On. Watch anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Sio kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunapandisha mzuka na Tatua Bonanza. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. NCBA itazindua matawi katika mji wa Kenol na Murang'a mnamo Aprili 14. Jiunge na msafara wa onyesho la NCBA Media Max Road kwa burudani na nafasi ya kushinda zawadi kemkem kutoka NCBA. Tarehe 12 tutakuwa pale Chaka, kisha Nyeri Town, Odhaya, Karatina, kisha tarehe 13 tutakuwa pale Gacharage, Kabati, Kenol, Kamahuha, Sabasaba, Maragwa, Mukuyu na kumalizia pale Murang'a Town. Tarehe 14 jiunge nasi katika tawi la Kenol NCBA kuanzia saa 12 asubuhi, alafu twende Sabasaba, Maragwa kwa maji, Murang'a Town, Kangema tumalizie na tawi la Murang'a kuanzia saa 7 kwa uzinduzi wa matawi ya benki ya NCBA. Furahia burudani kutoka kwa Idhaka wa Jen, Ngaruya Junior, kikundi cha Zangalewa pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem kwa hisani ya benki ya NCBA. Gage kunyita ugeni thiini wa gicunji giki gia keri kia Mutamburuko wa Mohoro na tuigire thiini wa uteti. Ndugamano ya kiuteti gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro ni thiete na mbere na gwithegea kumana na maritwa ma abunge aria mendekithitio gukorwo kamiti-ini ya hamwe ya bunge iria igutabania miario ya gwetha kihonia kia maundu maria makoretwo makirehe ndugamano ya kiuteti guku bururi-ini. Kuringana na azimio ikinya ria thirikari kwamura amwe ya memba Jubilee kamiti-ini iyo ni ria kumanyororia riri naguo mwena wa Kenya Kwanza kana thirikari ukuruhanitie azimio na kugeria guthararia mihang'o ino mbere ya mbireirie. Kwemwe thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kwamura memba 7 aria mekurugamirira thirikari kamiti-ini iria gutabania miario na mwena wa mung'ethaniro. Ndugamano njeru ya kiuteti ni yumiritie igie maritwa ma bunge aya 7 guku mwena wa mung'ethaniro kiuga mwao matiagiriirwo gukorwo kamiti-ini ino makiria mwena wa thirikari. Gukuruhanio kwa mubunge wa Eldas Adan Keinan timu-ini iria kurugamirira Kenya Kwanza kamiti-ini ino nikuo gututhurite ndugamano ino. Azimio ikihinyiriria Keinan ne mubunge wa Jubilee iria nginyo muthiri rungu rwa ngwataniro ya Azimio. Noguo ndagiriirwo gukorwo kamiti-ini iyo kuona guthama kwa atongoria kuma ciama-ini ciao ni umwe wa maundu maria makariririo ni kamiti ino. Ithuĩ tũtirĩ twauma Azimio. Na gukorwo na mumemba wa Jubilee aikiritwo mwena wa Kenya Kwanza. Riu wa mbere conditions iria ciekiritwo ni andu a Azimio ni maugaga matirenda uhoro uyu wa andu kurugaruga kiama. Koguo ari mwena ucio ekiritwo ari hau kwaria na mwena wa Azimio ni wanjia nginya guthukia dialogue ona itari ranjia. Uguo ni ta kuonania ati ithuĩ ni tugithamite twita Jubilee tugathi tugaikara thi na Kenya Kwanza. No uguo tiguo kuhana nginya kiwatho tondu tukiriona mkataba uria twasainia na andu a Azimio na gutiri hindi tugikarite thi tukauga ithuĩ ni turauma
ni turauma Azimio. President no party leader witu agikone arona andu makwenda willing no gutire mundu rafotoka wina mushinga mutwe na onoguo Raila arauga ndaugiuga ufoci andu macoke kuri wendo matakwenda tondu ni democracy na twina right of association na andu ani maugite ithu turenda kuruta wira na thirikari ya William Ruto koguo ndungira mundu ati ndakarute wira na mundu tondu ndiramwenda. Mwena-inĩ wao Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie gũtirĩ na mahĩtia o mothe mekĩte harĩ gũkuruhania Keinan mwena-inĩ wao kuona nĩ arĩkĩtie gũthamĩra mwena wa thirikari. Noguo makoria Azimio gũtiga ciĩgwatio na kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno. Ndĩrahope atĩ nĩ makũrehe kĩndũ twĩtaga sheria-inĩ clean hands tondu ithuĩ nĩ tauga timu itũ na inyuĩ nĩ maugĩte yanyu na ona ithuĩ tũtirenda yao korwo nĩ kũrio tũrorio tũtingĩenda acio marekĩra no arĩa marekĩra timu ĩrekĩra mbũtũ ĩcagũraga majenerũ wao tondu mena maundu ithuĩ tũtoĩ koguo reke moke na timu yao timu itũ yũke reke andũ maikare thĩ na matige kũ-delay. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatie gũkorwo twĩ observe harĩa tũrĩ andũ a gatatũ akuga atĩrĩrĩ tondu mathurana mũgwanja rĩ magĩkinya statement rĩ nĩ Jubilee ĩbatie kũruta direction yuge atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũgwĩka. Kumana na ũndũ ũyũ Azimio nĩ ĩteteire itua rĩa gũcokereria mĩcemanio ya mũingĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ makiuga matanyĩte gũtarĩria mũingĩ kwaga kũiganĩra kwao na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno. Gũkũ makiuga nĩ meharĩirie gũcokereria mĩrũrũngano wona thirikari yathiĩ na mbere kũnyũrũria mĩhang'o ĩno. Rĩrĩa ambunge a Kenya Kwanza makuruhanĩtie Azimio na kũgeria gũthararia mĩhang'o ĩno na mbere yambĩrĩirie. Kũrĩ andũ marenda gũthogotha matirenda gukorwo na kamĩtĩ ici irute wĩra ũcio wa dialogue andũ matirenda na tweka ũguo nĩkĩo mũratũma andũ magũcoka maandamano no twende niĩ ta mũmbunge wa Nairobi niĩ no nyende andũ aya maikare thĩ tũhote kwaria tũthondeke bũrũri witũ. Kenya thĩinĩ wa katiba ya Kenya mũndũ ena wĩyathi ũcio wa gũkorwo agĩta baratha icio na magĩcokanĩrĩria andũ nĩgetha makorwo makĩmera ũrĩa maratwarithia rũgendo rũrũ tondu andũ aingĩ mũno nĩ makiugĩte Azimio nĩ yagũrirwo baba nĩ agaithanirie no nĩ he bata onake eyumĩria atarĩria andũ ake atĩrĩrĩ nĩkĩ tũreka nĩ rengo rĩkũ na nĩkũ tũrorete vision yake nĩkĩ he maũndũ ma mothe. Ningĩ hope ona wiki ĩno mĩario yambĩrĩrie nĩgetha twanjie kũruta wĩra ũrĩa tũkoniĩ na tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũhote kũhonokia bũrũri ũyũ witũ. Koguo ingĩmena matikũreheire mithia atĩ nĩ mauga ningĩ mũtirenda arĩa tũrenda ithuĩ nĩ tũtirenda ao no rĩu rĩ nĩ tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte na nĩ tũgetĩkanĩria mĩario nĩ tũkwaria nĩ twarie tũkwarĩria kũ tũkwarĩria mbunge timu icio nĩ ciambĩrĩrie wĩra ona gũtirĩ kĩndũ metereire thaa ici. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mohoro Wagunya. Ataramu a kĩgĩna nĩ mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa mbeca iria cibangagĩrwo honge itiganĩte bajeti-inĩ rĩu magĩtarĩria atĩ kĩgĩna kĩingĩ kĩrĩa gĩthukagĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrigagĩrĩria mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe gũkũ ningĩ makĩhoya thirikari kwaga kũrika mũtego-inĩ wa kuoya ngombo makĩria. Batarua Mwangi na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ngwatanĩro ya ataramu a kĩgĩna kĩa mũingĩ ya IPF na itenya rĩa kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩtanyĩte gũthomwo mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ. Bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 ĩgĩtanywo kuongerereka kuma ciringi birioni 3.3 nginyagia ciringi birioni 3.6. Ataramu ya monania nganja cia Kenya kwagĩrĩrwo nĩ mĩikarĩre kumana na kuongerereka kwa bajeti ĩno rĩu nyongerere ĩno ĩkĩaga gũtwarana na moguni kũrĩ mũingĩ. Every time we listen to the budget speech or reactions from the members of parliament, I mostly hear them say, Mr. Speaker, sir, this is a progressive budget. But if you ask how progressive it is, maybe few of them will tell you how progressive a budget is. It is true that our budget is always incremental in nature. People are asking for more. And of course, money is also losing value. Thina wa ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndonaga kwĩyumĩria o rĩngĩ thirikari ĩkĩrotwo gũkorwo ĩrĩ na wanangi mũnene wa kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhũthĩka harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Government is extremely wasteful. There is not a single day that I'm not exacerbated by not just how wasteful it is, but how deliberate it is and how unbothered people are. Who are the people? Bunge no yorotetwo kumana na ũthaĩrĩru harĩ ũthũrimi wa mathabu ma kĩgĩna gĩa thirikari. Rĩu ambunge makĩgwetwo gũkorwo makĩreka honge cia thirikari kwĩgangara na mbeca cia Kenya thengia ya gũkorwo matuĩtwo maitho ma mũingĩ.
with the Parliament having an individual score of 45 and the Auditor General having an individual score of 72. So the oversight component was 54. So meaning Parliament, within the oversight element of the transparency survey, open budget survey, Parliament was our weakest link. Then Parliament needed to utilize evidence generated by think tanks like IPF to ask hard questions. Ona gũtuĩka bũrũri ndũkoretwo ũkĩhota kwĩigania harĩ kĩgĩna gĩothe kĩrĩa gĩtaragwo bajeti-inĩ, rĩu ataramu aya nĩ morĩtie thirikari kũgeria na njĩra ciothe kũranwo na woi wa ngombo, makĩria rĩu makiuga ngombo ici ikirie gũthinĩkania ũhoti wa bũrũri wa gũciĩrĩha. The largest component is debt service, and we are already feeling the pain. Civil servants do not have salaries. If we borrow so much today, how much are we leaving for the next generation? Ningĩ thirikari nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria ũgai wa kĩgĩna kĩiganu kũrĩ honge iria ingĩteithĩrĩria kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ta rũhonge rwa ũrĩmi na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. We have not yet met the commitment to subsidize fertilizer. Then why do we see a 12% cut to the agriculture sector? Nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti itiganĩte nĩ kĩgwetetwo gũkorwo gĩgĩkinya gĩcerithĩirio mahinda kwa mahinda, rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria Kenya kũimwo motungata matiganĩte makĩria ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia kaunti. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera maabithaa 90,000 ũgima wa mũingĩ kaunti-inĩ ciothe 47 arĩa wĩra wao ũrĩkoragwo arĩ nĩ gũtangĩkĩra mathĩna ma meciria kũrĩ mũingĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa andũ matanyihĩire 132 kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga merutĩte muoyo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhetũku, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte yumanĩte na thĩna wa kĩmeciria, na rĩu ministry nĩ ĩranĩire kũheana motungata makĩria marĩa marabatarania nĩguo kũnyihia thĩna ũyũ. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na kũrigita thĩna wa meciria ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire namba nene ya Akenya, thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire kũhungura icigo ciothe cia bũrũri na gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ. Ataramu 90,000 arĩa nĩ maabithaa a ũgima wa mũingĩ nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩtũmwo kaunti-inĩ ciothe 47, kĩbarũa kĩao arĩ gũtukana na mũingĩ, gũtaũkwo mathĩna marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria o ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia kĩamo. We expect that one community healthcare worker would be able to take care of 100 households. And this community healthcare worker, once they go to list their members of the household, they list the characteristics of this household. At least 1 to 50. And that's the way we are going to kick off preventive healthcare and reduce issues of curative healthcare. Otherwise, most of the issues I'm hearing here belong to other committees and actually to the plenary. Kũhithũkĩte namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya meciria ĩkoretwo ĩkĩambatĩra kumana na namba nini ya maabithaa a ũgima wa mũingĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũyũ, ministry ĩkĩranĩra kũheana mathomo makinyanĩru kũrĩ aruti wĩra arĩa marĩtwarithagia mĩhang'o ĩno na mbere. I've always thought Kisii County has had the biggest problem because when you watch news every day or two there are murders and stuff like that. The clinical psychologists will be deployed so that then they are able to take care of these issues before they magnify, and as Mheshimiwa Orone has said, their level of madness has gone higher than the normal. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhetũku, andũ matanyihĩire 132 nĩ merutĩte muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũringana na mũmbunge wa kaunti ĩno Jerry Maina, namba ĩno no ĩcoke thĩ kũngĩgĩa na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria mathĩna ma meciria. So someone can identify that the tendencies that they're prohibiting, perhaps they have suicidal thoughts, they will not go and report to a facility that they need assistance on that. Hamwe noguo ministry ĩranĩire gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa kandi cia NHIF marĩa marĩteithagĩrĩria arwaru kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti wa ũcenjia wa higo. Ministry akiuga mogarũrũku marĩa megũtabanio matirĩkoragwo na mũigana wa mbeca iria mũrwaru abataire kũhũthĩra. The reforms that we are doing at NHIF, there are no exclusions. That means it does not matter whatever kind of illness that it is.
all illness will be covered by social health insurance. Kuringana na ministry, Mukenya uri na kandi ino no wahote kwamukira motungata ma urigiti thibitari-ini yothe iria hitukie na ikaheo marua ni ministry ya ugima wa mwiri. Would you kindly consider the ministry can see how they can actualize funding for sensitization, for database collection. Nduini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Njuguna nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ ningĩ rĩa kwamba gũikĩria oro hanini, no tũtanaikĩria ndĩrathiĩ ũngĩkũririkanagia ciĩgiĩ mũthabara ũyũ harĩrĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa bengi ya NCBA na Kameme TV kana Media Max, na nĩ atĩ bengi ya NCBA no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka na nĩ marakũhingũrĩra rũhonge rwerũ Friday no tarĩki 14 kũrĩa Keno na Murang'a makĩrugũria honge ici. Nĩ maharĩrĩirie road show nene ya gũcemania na customers tarĩki 13 ĩrĩa ĩgatuĩkania Gacarage, Kabati, Kamahũha, Sabasaba, Maragwa na mũico ĩthiĩ nginya kũrĩa Keno Friday no tarĩki 14. Timu yothe ya Kameme FM, Kameme TV na K24 magakorwo Keno na nĩ hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rwa NCBA Keno kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma hau nĩ tũgacoka tũingĩre thĩinĩ wa road show tũtuĩkanie Sabasaba, Maragwa, kwa Maji, Murang'a Town, Kangema, tũcoke o kũrĩa Murang'a Town nĩguo tũhingũre rũhonge rwerũ rwa NCBA Murang'a na nĩ thaa 7 cia mũthenya. Tũgacanjamũrwo nĩ Waithaka wa Jeni, Garoya Junior na Zangale wa Dancers, na oho nĩ gũgakorwo na iheo nyingĩ iria cikehotanĩrwo kuma kũrĩ bengi ya NCBA, na nĩ ũrakĩũrio ũkeyumĩria na njĩra nene mũno thĩinĩ wa matũra macio mothe twagũkorwo tũkĩgweta. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Ngakonyita ugeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Kamite ya bunge igithia na maundu makonie githomo irenda thirikari kurugamia ugai wa kigina kuri arutwo aria marugamagirirwo ni thirikari university-ini cia andu kiumbe, makiuga mbeca ici ibatie kuguna arutwo university-ini cia muingi. Maya mokite riri ciuria cia uhuthiri wa kigina kia university ciiyumiritie. Kamite ino ikienda wabici ya muhuthiri kana ya muthurimi wa mathabu ma thirikari guthuthuria mahuthiro ma university ihinda-ini ria miaka na mihituku. Ndereti ya ugai wa kigina kia university kuri arutwo aria marugamagirirwo ni thirikari university-ini cia andu kiumbe ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda. Kamite ya bunge igie wigithia na maundu makonie githomo ikiuga no muhaka watho uyu ucenjio. Kwa ihinda ria miaka 2 mihituku, university cia andu kiumbe ciamukirite muigana wa ciringi bilioni 8.7, mbeca iria ambunge ya maugite ibatie gukorwo igiteithiriria arutwo university-ini cia muingi. I believe we must stop funding private universities, especially when public universities have enough capacity to absorb all students. Akioneka kwaga kunyita mbaru riendekithia ria kamite ino, Vice Chancellor University-ini ya Technical University of Kenya Professor Francis Odhiambo augite o murutwo ni abatie kuheo wiyathi wa gucagura kuria eguthomera, akienda thirikari kuyukia mutaratara mweru wa ugai wa kigina uria urigunaga o murutwo gutekumakania eguthomera thukuru-ini uriku. If you fund a student, you give me 2,000 students in 1 year, in year 1. Next year, when you are funding me, you will come and ask me, Professor, in first year we gave you 2,000 students. Where are these students now? You should be interested in where the students went, so that when I'm asking you for money for second year, you are able to see that the students you funded in first year are now in second year. Kamite ino yugite tikihoto arutwo kuma miciite hotete guthingiririo guthomera thukuru-ini iria matangihota kuriha, ikiuga ni gukoretwo na mianya ya ni mbeca cigana muciari abatie kurihira githomo kia university na ni mbeca cigana thirikari ibatie kurugamirira, na wigiririki wa university ni uriku hari kuhuthia murigo uyu. You made an ekesa aware that this program is 500, government will only afford 70, my father will have to pay 400 and something, as opposed to Nairobi University where he will only pay 16,000. I'm sure we'll solve this thing. Kuhitukira mutaratara uria thirikari ikoretwo ikirumirira, o university ikoretwo ikiamukira mbeca kuringana na muigana wa arutwo na kothi iria o murutwo arathomera, kigina kiria githiete na mbere gukundera kuma gicunje kia 80 hari igana kinyagia gicunje kia 43 hari igana. We are talking about 48%. If we are funding the student at 48% and we are expecting a fully baked university graduate, what is happening to the 52%? Thiini wa gikaro kingi kiria kiraririirio tariki 26 mweri uyu, arugamiriri a university itiganite aria megwikinyitie gikaro-ini kia umuthi ni matanyitwo gugacokia ciuria cia uhuthiri wa kigina thutha wa nganja kwiyumiria riboti-ini ya wabici wa muthurimi wa mathabu ma thirikari gukirikana kwa ihinda ria miaka 4 mihituku mahuthiro ma kigina kia university matikoretwo magithurimwo. Hadini ha Kameme TV, jitagwo Gina wa Wadurwa. Bunge ya kaunti ya Kiambu ni hagurite minister wa kigina Nancy Njeri Kiruba thirikari-ini ya gavana Kimani wa Matangi mieri 2 tu kuma iyukia giturwa kiu hamwe na maundu maria macungireirie. Njeri kuhagurwo ni kwirikana ndari na umenyo wa wira. Kiumia kimwe tu thutha wa murugamiriri wa wodi ya Karori kaunti-ini ya Kiambu Peter Wainaina gutemania mutaratara wa watho wa kuhagura minister wa kigina kaunti-ini iyo Nancy Njeri ni ahagurirwo ni bunge ya kaunti iyo. Arugamiriri ya wodi 56 hari 47 a bunge iyo niyo mekirire mukode kuinukia Njeri. Ayes 56. Nays 2.
we have one member who has abstained, and absentations 27. Ndeto ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa Wainaina gũtemania rĩendekithia rĩa kũhagũra njeri, na mbunge ĩkĩũmba kamĩtĩ ya andũ 5 kũmũthuthuria ũndũ ũmwe na gũthikĩrĩria mahĩtia marĩa anathitangĩirwo, na mũthia kamĩtĩ ĩyo yatemania itua rĩayo mbunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We are talking of finance budget, finance document. This is the heart of Kiambu. If the heart of Kiambu is sick, we are all sick. If the heart of Kiambu is sick, our order are sick. If the heart of Kiambu is sick, this president is dead. Hamwe na mahĩtia marĩa njeri anathitangĩirwo nĩ ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwaga gũthingata gatiba ya bũrũri, kwagarara mĩtaratara ya kũramata indo cia mũingĩ ũndũ ũmwe na kwaga ũmenyo wa wĩra. I feel that we give a wrong person, the wrong docket, the wrong job. We are not hosting her on grounds that she is female. We are here on merit, and we are here presenting issues of her incompetency. Oho njeri arerĩkana ndakoretwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya kaunti ĩyo gũtarĩria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ona thengia wa mĩkana ya gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ kũrega gũthingata mĩtaratara ya mbunge ĩyo. How I wish this assembly, Mr. Speaker, would do something, would pass a motion that will make us regret later. And so, Mr. Speaker, I stand to oppose this motion. Njeri yahagũrwo mĩeri 2 tu thutha wa kwĩhĩtithio gũtungata ta minista wa kĩgĩna na mĩbango thirikari-inĩ ya Gavana Kimani wa Matangi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Aikari a matũra ma Mwea, Ndonyero, Gatukuyu na icigo imwe cia Mang'u mwena wa Gatundu ya rũgongo matigĩtwo nduma-inĩ thutha wa ekinaĩ gũthũkangia transformer na gwĩthara na indo imwe. Aikari aya makoretwo magĩteta nĩ kũragwo thitima mahinda kwa mahinda, ũthũkangia wa transformer ya Mwea ũgĩtiga aikari aya na guoya wa kũhotomia mĩtũrĩre yao ya kĩwĩra. Itura rĩa Mwea nĩ hamwe na matũra mangĩ mwena wa Gatundu ya rũgongo marĩa makoretwo magĩteta nĩ kũragwo thitima mahinda kwa mahinda, rĩu magĩtigwo nduma-inĩ na mawĩra marĩa mahũthagĩra thitima kũrũgama. Kũrĩ mathaa ma thaa 8 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo ekinaĩ mahithũkĩire transformer ĩrĩa ĩkoragwo Mwea, kũmĩananga na methara na indo imwe ciayo, ta ũrĩa mũrangĩri wa thukuru ya Mwea James Mũirũrĩ aratarĩria. Rũcinĩ kĩndũ thaa 11 gũthiĩ kũgwatia thitima ndakora thitima gũtirĩ. Then nĩtwendire kũmenya nĩkĩ gĩtũmi, na ndacoka ndakinyita riboti ya naihenya nderwo nĩ transformer airwo haha. Ambire kũigua short ya thitima ya gamba. O rĩmwe ndaigua short ya thitima ya gamba ndehũgũra ndaikia maitho mwena wa bara. Ndĩrona tarĩ thandĩ cia mwaki, thitima iracoka irora. Ĩno nĩyo transformer ĩrĩa ĩthũkangirio, aikari magĩtigwo na thĩna mũnene. Arĩa hutie makĩria nĩ ũthũkangio nĩ atumia na ciana. Rose Duta agĩtarĩria mĩnyamarĩko ya ciana ciao igĩthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma rũcinĩ, o ũndũ ũmwe na gũthũkanga kwa indo cia nyũmba nĩ kwaga mwaki wa thitima. For now tũrĩ amoku tondũ twĩ nduma-inĩ, we have no electricity, na twĩna ciana irathoma, especially niĩ ta hakwa ndĩna mwana ũthiaga cukuru thaa 11. Ngarigwo rĩu arĩthiaga cukuru atĩa kana arĩthomaga atĩa, na right now mareka kĩgeranio. Marĩ na ciũria nyingĩ cia kana kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power nĩ kũmacokeria thitima mĩciĩ-inĩ yao. Aikari aya oho maugĩte ũgitĩri mwena ũyũ wahota kũhotoma, amu matawa mothe ma barabara nĩ mahoru nĩ wĩkinaĩ ũyũ. Mwea nĩ harĩ ũici mũingĩ mũno, tondũ andũ ngiumĩra na thaa 2 haha wĩika nĩ ũkũiywo. Gũtirĩ na ũgitĩri ona hanini, tondũ ona nĩ tũtuĩkĩte akũiywo mbũri, tũkaiywo ona nyũmba ikabunjwo andũ metoro. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩkaca thirikari ĩno itũ, thirikari nene, na nĩ tũkenaga tondũ ona nĩ tũgĩkorwo tũkĩona ũhoro wa TV, na TV rĩu tũtingĩona, thimũ gũcanji nĩ thĩna, ona tarĩ ũguo thimũ citũ itirĩ mwaki. Gĩkĩ ti kĩndũ gĩa gũcokio ũmũthĩ kana rũciũ, koguo hena ũgwati thitima ciũrĩte, transformer iyĩtwo, tondũ rĩu naguo gũkũ ciũrĩte ũkora no gũkorwo wĩ mũingĩ,
no twitigire guikara nduma-ini. Riu aikari marahoya mũmbunge wa Njoroge kũrũria gũtindĩka thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magathĩkĩrwo transformer ĩngĩ ihinda-inĩ rĩtakĩrĩte wiki ĩmwe. Magerie gwĩkĩrĩra nyamũ ici cia security gũkorwo kwĩna ngari irathiĩ patrol ya kũroraga harĩa hothe hena transformer na mangĩka ũguo rĩ ona ũici ũcio nĩ ũkũhuka wa transformer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Nĩ ngatho mũno Mathiũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na no tũragĩthiĩ wega na mũtambũrũko wa mohoro, na no ndĩrenda njikare ngĩkũririkanagia atĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 13 nĩyo rakĩũrio kũnyitanĩra na timu ya Media Max hamwe na timu ya NCBA igongona-inĩ rĩa kũhanda mĩtĩ rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa kaunti nini ya Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri kuma